Deirie inoro miaraho. Kaje ya athuri a Gikuyu kuria president kugĩa na gĩikaro na ndũrĩrĩ na kũnina gĩthagathago kĩao. Tunataka club ama tunataka kanisa? Mbona tupige kelele wakati kanisa inajengwa State House, hata kupiga kelele wakati bar na club ilijengwa katika State House? Kama mtaendelea namna hiyo, sisi wa Kenya ambao tunasupport tutajitokeza sasa. Tutakuwa sasa. Alafu sasa tutaonana vile inaenda. Aruna president gutetera ikinya rĩake rĩa gwaka kanitha thingire-inĩ wa Iregi. Na mũingĩ wa Gatimo Njororoko Nyandarua gwakĩrwo cukuru mwerũ wa secondary. Tawacokere gatho cia mwanya muthenya uyu wa kiumia tariki 6 mweri wa gathano mweri wa mugwanja niguo witagwo gathano kumana na heho iria iririmbukaga gitagwo muriki wa mucoki. Mwihoko witu ni ati muthenya waku ni utambarukite na njireria ugutanyite kuma riria guthererukire. Ithuĩ nitwithagatagite o wega gukumenyithia maria mothe mahanikite makihanikira guku bururi-ini na nginya kungi thiini wa thi. Twanjĩrĩrie na riboti ya gũkũngũĩra bendera itu na bũrũri witũ ta bũrũri wa Kenya. Ngumo ya bũrũri wa Kenya nĩ thiĩte na mbere na gũtamba thĩinĩ wa thĩ thutha wa ateng'eri Faith Kipyegon na Beatrice Chebet kwandĩkithia rekondi njerũ cia mahenya ma mita 1,500 na nginya mita 5,000 marĩa matabanĩirio kana maratabanĩirio mũthenya wa Jumamothi kũrĩa mũciĩ wa Eugene, Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika. Iria mahenya maya Kipyegon arabunjire rekondi iria andĩkithĩtie hakuhĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku thutha wa gũteng'era ihinya rĩa mita 1,500 na ihinda rĩa ndagĩka 3 na sekondi 48 gũkũ nake Chebet agĩteng'era ihinya rĩa mita 5,000 na ndagĩka 13 na sekondi 58 ũndũ ũrĩa ũmũtuĩte mũirĩtu wa mbere gũteng'era ihenya rĩu rungu rwa ndagĩka 14. Ketu Muthoni na watuhingũrĩra mohoro maitũ meraho eno na riboti eno. Mahenya-inĩ ma Diamond League maria maratabanĩirio mwena wa Eugene, Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo bendera ya bũrũri wa Kenya ĩrarirũkire na njĩra nene thutha wa ateng'eri megatũ Faith Kipyegon na Beatrice Chebet kwandĩkithia rekondi njerũ cia thĩ. Nĩ mahenya maragucĩrĩirie macambĩki na ateng'eri kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, na hĩndĩ ya mahenya maya Faith Kipyegon nĩarahotire gũbunja rekondi we mwene andĩkithirie hakuhĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku kũrĩa aramĩbunjire na sekondi 36 thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 1,500 ũndũ ũrĩa ũramũtuire mũhotani. I did it! I've got it again! The world record in the 1,500 meters. Nake Beatrice Chebet ni arandĩkithie rekondi njerũ ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 thutha wa kũrĩkia ihenya rĩu na ndagĩka 13 na sekondi 58 ũndũ ũrĩa ũrabunjire rekondi ĩrĩa yandĩkithĩtio mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ raia wa kuma bũrũri wa Ethiopia. She's going to get there. It's going to be mighty tight, but she has indeed smashed the world record. 13:58. 14-minute barrier has gone. Ni ũhotani ũkũngũĩirwo na njĩra nene kũrĩa atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ President William Ruto marekereirie ndũmĩrĩri cia gũtũũgĩria ũhotani wa Kipyegon na Chebet na makĩria nĩ ũndũ wa gũtambia ngumo ya bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. The world record. Giuketi nĩ riboti yo tugathii na mbere na gũkũngũĩra ateng'eri acio eri magĩthii na mbere na gũteithĩrĩria bendera itu ya bũrũri wa Kenya ĩrirũke nja ya mĩhaka ya bũrũri. Tũgĩtigana na ũkũngũĩri ũcio tũgũcokie gũkũ bũrũri-inĩ tũkũmenyithia ũrĩa ũteti ũregariũra. Moho wa ateti arĩa nĩ athiriti a President William Ruto nĩ meyumĩrĩtie gũtetera president ndereti-inĩ ĩrĩa ĩrehete ũrugarĩ ĩgiĩ waki wa kanitha thĩinĩ wa thingira wa Iregi, makiuga nĩ ikinya rĩega maringithanĩtie mwathanĩre wa thirikari ihinda rĩrĩ na thirikari hĩtũku, makiuga matua ma President Ruto nĩ mateithĩtie bũrũri. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria.
Mohoyo wa atongoria urugamite na murugamo wa ati itua ria gwaka kanitha thiini wa thingira wa Iregi rirateithiriria bururi kwirehe hakuhi na Ngai na uguo ritibatie kuhurwo. Naambiwa malaika ambaye anaitwa Lucifer alikuwa mwimba kwaya sana, akafikiria yeye ni deputy ya Mungu. Mungu akapea impeachment kama vile tulipea Gachagua impeachment. Matogoretio ni mubunge wa Katilba Titus Lote, atongoria aya mokiriire mung'ethaniro makiuga ni urahingicithia a Kenya na ati thirikari ya Ruto irutite wira muingi gukira thirikari iria cianathana. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tuna subsidize mafuta na tulikuwa hatuna mafuta. Nakumbuka siku moja nikiamuka usiku saa 8 kwenda kupanga laini kutafuta mafuta. Wakati wa Ruto hakuna subsidy ya mafuta, bei ya mafuta iko chini na mafuta iko. Mubunge wa Pokot ya Muhuro David Kosing ni amenereirie miario ya Rigathi Gachagua akiuga ni akoretwo agĩũkĩrĩra president hatari na gĩtũmi na kumuthukiria ritwa mbere ya kirindi. Hii mtu wa Munyoro anasema one time. Hii mtu wa Munyoro alikuwa kwa komiti yangu. Mimi nilikuwa chairman yake kwa bunge iliyopita. Yeye ndio one time. Ni ukweli? Ni one time. Alikuja bunge one time. 2017, 2022 one time. Hii yenye amekuwa deputy president ni half time. Wewe ukianzia one time, uende half time. Ya tatu itakuwa nini? Mimi naambia ndugu yangu wa Munyoro ya tatu kwa 0. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Monica Njoki wa Jerry. Negi Njoki ni ribotio. Na Kenya Farawa Minister Musalia Mudavadi ni oritie muingi ndugathake na rĩciria rĩa thirikari ya mbirarũ, kiuga thirikari iratongorio ni mbirarũ ni ugwati ikiringithanio na thirikari ya raia. Mudavadi ni akomithetie ya Kenya arĩa makoretwo makigathĩrĩria mbirarũ iria ihagũrĩte thirikari cia raia mabũrũri-inĩ ma irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika. Oritie ya Kenya arĩa mataiganĩire na thirikari ya President William Ruto gũkorwo magĩeterera hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩguo magaikia kura kũringana na wendi wao na kũringana na gatiba. Ati wale viongozi wanaonyeshwa kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi wana kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi. My friends, let me tell you, when somebody has got a gun on his waist na wengine aweke kwa meza, you cannot argue with that person. Kwa hivyo mimi najaribu kuambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot, don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government. Hakuna uongozi pale, hiyo ni military government. It is a military government. It is not a civilian government. A civilian government utapata nafasi 2027 to make a decision in a civilian government. Kwa hivyo tuheshimu sana haya mambo ya demokrasia ili tusijaribu kuyatupa kulaini. Hatukatai watu kuzungumza. Wanaweza zungumza, wamepewa nafasi, wanazungumza, wanatusi watu. But let me tell you, hakuna taifa lingine katika bara la Afrika ambalo lina demokrasia kama hii yetu. Wale wajanja si walijaribu wanasiasa wengine hapa, wakajaribu kwenda kwa nchi jirani. Nini ilifanyika? Hawakutoka kwa airport, wakarudishwa. Lakini hapa mtu anazungumza, anaenda nyumbani. There is a lot of democracy here. Tusifikiri ni mchezo. Let us not throw it out of the window. Let us respect
and consolidate the democracy here. But let us also respect each other. Tuheshimiane. Kungena kwa thirikari ya kaunti ya Kiambu iri ihenya-ini ria gukinyaniria tabarira ciothe cia uthii wa nambere iria cie thiini na nginya nja ya tauni ya Thika itemi-ini ria gukinyaniria kioneki gia gutua Thika mucii wa biacara na iganda. Imwe cia tabarira ici ni hamwe na gwikira rami imwe cia barabara hamwe na nginya kugathika matawa ma sola. Riboti na njira ndikiru tuharirio ni Moses Ngige. Ciumia ithatu thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu kuhetũkia tauni ya Thika ituĩke mucii wa iganda na biacara. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũbango wa kwagĩrithia barabara cia Thika ta ya kuma Gatitũ kũingĩra Thika tauni, Kisii Road hamwe na kũhumba ũthiũ mwerũ kĩwanja kĩnene kĩa matatũ cia Thika. Gavana Kimani Wamatangi akiuga kĩroto gĩake kĩrorete gũkinyanĩra. Hiyo barabara ya Gatitũ tumepeana kandarasi ya kuingia ndani ya Thika, kuzunguka mpaka ndani, mpaka kwa ile mahali kuna ile stadium yetu mpya, kuteremka mpaka huko kwa bus stage. Tumepeana contract ya kutengeneza hiyo ndio carriageway vizuri, na in the next 3 months tutakuwa tumemalizana na hiyo barabara. Tunamaliza ile jam ya kuingia Thika hapo kwa roundabout yenye tunatengeneza ya Gatitũ, tunaweka mpaka traffic lights. Riboti ya gutua Thika mucii wa kĩrĩu rĩu ĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate kuria ĩgũtemanio, ĩcirirwo na ĩgũithio kana ĩkindĩrwo, na wona yakindĩrwo ĩtwarwo mbere ya President William Ruto harĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kwamũra Thika ta mucii wa biacara na iganda. Niliwaambia kwamba my first engagement ilikuwa ni kuensure ya kwamba hatutakuwa na swala tena ndani ya Thika ya kusema Thika haina maji. Because of history that Kiambu County government led by the 4th governor, sisi ndio tumeleta the first city in the Central Kenya region. Hiyo hata ikae miaka ngapi itabaki kwa historia ya kwamba gavana ambaye alituletea city ya kwanza katika hili jimbo letu la katikati ni gavana Kimani Wamatangi. Hiyo kazi amefanya hajafanya? Atongoria na aikari a Thika makiuga wona mũbango ũyũ wakinyanĩra, Thika nĩ gũcenjia na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, rami thaa ici nĩ twĩkĩrĩte na haha ndũgamĩte ndĩ igũrũ wa rami. Koguo rĩ barabara-inĩ ĩno ĩtagwo kana bara ĩno ĩtagwo Kisii Road. Kisii Road nĩ ĩrehakanĩtie Family Bank kana ĩgataga nĩ gũthondekwo kwayo ndĩra nĩ ĩrarĩ bara njũru mũno tondũ ona kũngĩraurire maria nĩ maratũkoraga magatũhũra, no kumambia gwĩkwo recarpeting nĩ tuonete rĩu nĩ gũkorwo ibarabara njega biũ. Tani ĩno na nyumire ũgĩthima na rĩngĩ tũgĩthiĩ gĩthima rĩngĩ ngari nĩ kũrega gũtonyera kũu nĩ ũndũ wa marima makuga ngari nĩ ĩratuĩkanga. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngige ribotio tũgũtware kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Michael Muchira augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũkorwo ĩkĩgacĩrithia mathukuru na nginya kũmahumba riri mwerũ nĩguo kũiga rĩera rĩega rĩa gũthoma kwa arutwo. Arĩtie arĩ mwena wa Kĩbathi wodi-inĩ ya Gatimũ kũrĩa atongoretie mĩhang'o ya waki wa thukuru mwerũ wa secondary wa Kĩbathi ta ũrĩa Peter Mwangi anatarĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Mũmbunge wa Njororoko Michael Muchira nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria waki wa thukuru mwerũ wa secondary wa Kĩbathi thĩinĩ wa wodi ya Gatimũ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihĩria arutwo gĩtangĩko gĩa kuoha thabarĩ ndaya kũmatha gĩthomo. Hii ndio shule ya kwanza ya umma katika Gatimũ sublocation. Chenye tunaomba ni wananchi wamshikilie shule na washikilie mheshimiwa wetu ili tujaribu kueneza maneno ya masomo katika hii sublocation ya Gatimũ. Katika hiki kijiji chetu tulikuwa na shida kwa maana tulikuwa na shule ya sekondari, tulikuwa tunaenda mbali, watoto walikuwa naenda mbali, na sasa saa hizi shule hii ikianza ikiendelea watoto wetu watasomea karibu na maendeleo itapatikana katika hiki kijiji chetu. Akiaria hindi ya mĩhang'o ĩno, mũmbunge ũyũ augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ na njĩra ya kũhumba riri mwerũ mathukuru marĩa makũrũ hamwe na gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩria maũndũ marĩa ibatairie. Sasa tuko na shule ya kujivunia ambao wanafunzi wetu watakuja kusomea pale na mali yote ya CDF na hata ya serikali
itarudi kwetu Nyandarua badala ya kwenda kule Laikipia. Leo ninaanzisha shule ya Kifadhi ambayo iko Gatimu, na haja yangu ni kudumisha masomo, na hii shule tutajenga kwa standard za juu. Sababu hapa amefungua shule, najua wale watoto ambao wako shuleni saa hizi, especially ambao wanatoka hapa Kifadhi Primary School na wenye wanatoka hapa chini saidi ya Iriaine, hawatakuwa wanasafiri mbali, watakuwa wanapata masomo hapa, na masomo ambayo ni ya hali ya juu zaidi. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩbathi kũrĩa augĩte arutwo aingĩ nĩ makoretwo magĩtangĩka nĩ kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ thukuru, ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩramũrĩka na kinyi kũnyihia gĩtangĩko gĩkĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Peter nilivotio kogene ko fafa mutheru Leo ni amurite Simon Peter Kamomoe utuika mutaithiriria wa muthikafu wa Diocese Jero ya wote iri iri kuria thiini wa kaunti ya Makueni iri yahagikirwo mwaka wa 2023 ni fafa mutheru Francis onegwa amurani wa mbere wa fafa mutheru guku bururi-ini wa Kenya kuma oe mihitwa ya gutuika fafa mutheru kuri tariki 18 mweri wa gatano mwaka uyu turi. Simon Peter Kamomoe akoretwo ari mutaithiriria wa muthikafu wa Archdiocese ya Nairobi rungu rwa Philip Anyolo. Kamomoe aciarirwo mwaka wa 1963 na igiri mwena wa Gatundu thiini wa kaunti ya Kiambu, na gicoka kwamũrwo tafatĩre wa Archdiocese ya Nairobi tariki 18 mweri wa gatandatũ mwaka wa 1994. Amũrĩtwo gũtuĩka mutaithiriria wa bishofu wa Nairobi mwaka wa 2004 kuria atungatite nginya riu. Simon Kamomoe gutungata rungu rwa muthikafu Paul Kariuki uria urugamirire Diocese ya wote kuma mweri wa mugwanja mwaka wa 2023. Ogana kwa arimi kuma kaunti cia Laikipia na nginya Meru ni magunikite na githomo kia urimi, mihang'o iria ikinyanĩirio ni ataramu a urimi ni githomo kirongoreirie kuhe arimi uge wa kuhanda mbegu cia kĩrĩu na iria ithuthuritio na igakinyanĩra hamwe na ũhũthĩri wa dawa itari ũgwati. Githui wa Wairimo ena riboti ĩno. Githomo gĩkĩ kĩa ũrĩmi gĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Mairo 6 na gĩtabanĩtio nĩ ataramu kuma gwa kambuni ya ũthondeki wa mbegũ, fertilizer na dawa cia ũrĩmi ya Amiran manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Laikipia County Government na Amiran tukunyitanira ati twina extension officers aitwo nao mari guku na Amiran mena extension officers yao na ni makumateithia kumathomithia urimi uyu, magoka makona ta demo farm magacoka magathi magathomithio kwao micii. Arimi guku maugite ni matanyite urimi wao ni ukumahe umithio makiria ni undu ni makuhanda mbegu njega na mahuthire fertilizer nginyaniru. Na twacoka migunda-ini itu ndina matini tukwota gukorwo tukiuma ikinya haria turari riu ni twathoma maundu maingi na tuona nginya mena variety iria citarathukia miri na citarĩ na acid iria ikota gukorwo ati ona mundu aria ti gukorwo ikimathukira ati guku bururi-ini gutie na wira, koguo ciana ici nini kana Gen Z maingira kuya mugunda-ini na barati kuweri njega, tutaendelea kukua vyema, tutalima poa na Ngai no agututeithia na tugwikira mbeca muhuko-ini. Oho ni makũngũĩire kũhingũrĩrwo ceceni ya kũgũra mbegũ, dawa na fertilizer hakuhĩ nao, makiuga nĩ kũnyihia ngarama ĩrĩa makoragwo nayo magĩcigĩra na Nyuki na Meru. Akorwo nĩ ta haya niĩ handaga niĩ ndĩragũraga 46 na rĩu thaa ici nĩ maranjĩra nĩ ndĩrĩgũraga 40, rĩu nĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ mũkenu tondũ na kũhũthĩra transport ya kuma harĩa ndĩ nĩ cigana rĩmwe, koguo haha nĩ baida kwa excellence gũkinya haha haitũ. Na tena indo ciao cina bei ya njega na rĩu tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ kũraihu gũkorwo tũkĩgĩra bidhaa ciao nĩ tondũ nĩ ciatũkuhĩrĩria ithuĩ tũhana ta aikari a Laikipia. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Amiran Matt Dune augĩte wa bata makĩria nĩ gũthaya arĩmi na ũgĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi ũyũ ũkoragwo na umithio. The idea is that we showcase the latest technologies, and that includes hybrid seeds and high quality chemicals and irrigation systems. Used in combination, you can generate much greater yields, higher germination rates, and a greater level of success and return for the farmer in terms of income and production. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Githui wa Wairimo.
Thegio githuini riboti yo tukaba twikire ukinya hau tukinyete ndugathenge mitambo-ini twacokeria na riboti makeria thutha ndagika cigana ona. Twacokeria tukumenyithie maria mangi turi namo. Mutumia mwe ni ekorete haceke thutha wa aikari hamwe na andu ituro gukorwo magitabania kambeini ndito na ndikiru ya gutabania mihango ya kuhorana na njohi cia ibango itura-ini iria ikeneta Olpukoti guku ni mwena wa Naroko ya muhuro. Mutumia uyu ahuritwo bara ni muingi gicigo-ini kiu akimenerio ni gukorwo akihinga mihango iria ikoretwo gitabanio ni maabitha a matura na nginya muingi iri ta njira ya kuhukia njohi ngananie. Iko nyumba moja alikataa, lakini wase wanakijiji akasalamia. Akasalamia. Tulimpoteza ndugu yangu hapa anaitwa Saningo Membe na ni sababu ya pombe. Na tumesema kama kijiji ya Olpukoti, tukipata mtu yoyote mwenye anatoka sehemu nyingine anakuja kulewa hapa kutafuta pombe, tunafanya nini? Kwa mama tunasema tutaki mokoga. Mira inaitwa Yunis anakuaga hapa sasa Olpukoti. Tunataka kuambia watu wa Kimokoro. Mnyama yenye nini gani wote ndiondo tumeumiza na ameenda Kimogoro. Nikiwa hapa, nikiwa msegijiji hapa, niko na watu yangu ya mkono. Mtu napiga tu nduru hapa ngweng. Hiyo itakutana na wananchi. Tunasabisa Ukipatikana ukiwa unakunywa pombe na unapiga nduru usiku Hogena kwa togoria a dini ikundi cia gutetera muingi na nginya hori biacara kuma gicigo-ini kia bunge gia Kirinyaga ya gatagati riu ni mokereire abunge ni gukorwo magikirira thirikari riria ciiko cia njuragano kuri mbeu njithi na nginya ciiko ingi cia magigi iratabanio matura-ini matiganite. Ni moritie mubunge wa gicigo kiu Gacoki Gitari kwaga gukira riria thina uyu urathi na mbere, makiuga ni wihireire makimuria randure thirikari iguru ria mibango ya uthii wa na mbere iria kwamite gicigo-ini kiu kia ubunge. Boni Thuku yaratarĩria. Aikari na atongoria ikiro ngũrani kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ morĩtie ambunge akaunti ya Kirinyaga kwaga gũkira rĩrĩa ciĩko cia ũnyamaria wa mbeũ njĩthĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maratetia thirikari makoretwo makĩagagio ĩndĩ matiraigua mũgambo wa ambunge akaunti ĩno. Twathiĩ kũroria mũno nĩ tũraigua kũndũ na kũndũ ambunge makĩaria nĩ ũndũ wa ciana ciao kũragwa. Taruve na mwanake uragirwe thĩinĩ wa mirurungano ri wa area yake, na twathikiriria karia uvoro ucio ta mweshimiwa wetu kana ta munene wetu kuonia wanake no rarara kwa nundu ucio ri ndaragia no akwakirire. Koguo tukonaga mweshimiwa wetu ndaratuterera, mweshimiwa wetu ndaraturutira wira uria twamutumire mbunge tondu maundu ta riu no MP wa gwitu ri wiguo akiaria uvoro wa mbeu njithi uri wa muigua na bandu ona bamwe ndona gaciana igikua ndarona uria kurathie na ni ndu iragiria maugite ati tabarĩra imwe nĩ ciarũgamire na gũtirĩ ũrĩa yumiria kũrandũra thirikari kwa mũhiano barabara ĩrĩa president erĩgĩte kũrugaria Kirinyaga ya gatagati mĩeri 7 mĩthiru na ĩrĩa waki wayo ũtarĩ wanjia makĩũria mũmbunge wa gwĩka mĩtũkĩ na kũriũkia waki wayo. Taru tongero barabara citũ ina marima mũno makĩria tanjara barabara ĩthiĩte ya gatwa kũthika Thuthuma ona ongero nengerekerio lamia ba kuthie kuma Meringa ĩkũthika Ngaita na cino marima ongerora ikoretwo na marima niki ni tondu otongoria muru ni tondu ara tuthuraga matetwiciragia Wanjiku ni akinyete vandu akabinguka meitho ko tu Wanjiku uria ari wake ambiriria ni tubingukite meitho ni tuonete maundu matari mega tondu mangiambiriria uhoro wa barabara ikinyaga gatagati matiri marikia mabarabara-ini ni tumathuraga niketha marikie wira no matihota kurikia wira ona manengeretwo. Leke tuge ni tukoretwo na horo wa kuhinyeririka ta mahinda mara kuura mweri-ini wa 10 ni gukoragwo na mathina maingi muno iguru ri mabarabara. Ngari ni igeraga nginya njira ndaihu ni undu wa barabara uri ithukire
nĩ marima iringe ikĩgwaga. Maugĩte atĩ icigo imwe nĩ ironeka gũtiganĩrio na thutha kwa mũhiano thibitarĩ wa Ngaru ũrĩa wanjĩrĩirio gwakwo mĩaka 3 mĩthiru na gũkinyĩria rĩu wakĩona warũgamire. No kuna mbunge atangĩvota kwaria tondũ kũrĩa nĩ mũtume kanua ndangĩvota kwaria nĩ ũndũ ingĩrire kũu na ngari yene na yathiĩ kũu mwene aruta cabi koguo rĩu no nginya ũkũye rwĩmbo rũrĩa rweka atĩa rũrakwa bare tũna thibitarĩ bare kĩa Mwenja yambĩrĩirio tene mũno na rĩu ũmũthĩ ũyũ ngĩthiĩ vau nĩ yariganĩire andũ makanyeki-inĩ magagĩteithĩkĩra kũ aikorwo nyamũtĩ icio ibingũragwa na ciabũthĩrĩte resources cia thirikari Wanjikũ iria arataxwa mbeca nyamũtĩ ĩgacoka ĩkarũgama. Maugĩte atĩ mũtugo wa gũtiganagĩria tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ ambunge a tene nĩ wagĩrĩirwo gũkinya mũthia na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ magunĩka kumana na kĩgĩna kĩa mũingĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Mĩaka 35 mĩhĩtũku rĩera rĩa guoya rĩrĩa kana rĩahũthĩrĩtwo gwatha bũrũri nĩrĩo rĩatuthũkire tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 na ucamba a Kenya maumũrũkire gũkorwo makĩgethana na wathani wa gĩthũri na ona angĩkorwo nĩ matũngirio ũrũrũ watigire andũ aingĩ marĩ na nguraro cia ngoro mwĩrĩ na nginya meciria. Ũhotani ũrĩa wandĩkithirio mũthenya ũcio no gũtũtũire twĩrahaire nginya ũmũthĩ ũyũ. Rũrũ nĩ rũgano rwa mwanahũko wa Sabasaba kuma marakara marĩa mombĩire kana mombire mũthingi gatũrũ ka marũrũ ma icoka cia thirikari woni mũgayũkanu igũrĩa marĩkĩrĩrio maguo na harĩa President Daniel Moi aharũrũkĩire. Riboti ĩno ũkĩreherwo na njĩra ndikĩru no wa Werũ wa Nyambura. Tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 nĩ mũthenya ũkoragwo kuĩte ũritũ wa mwanya rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya. Wetagwo Sabasaba na nĩguo warehire bũrũri hamwe gwĩtia waragania na gwĩtĩkĩria ũteti wa ciama nyingĩ ũndũ ũrĩa wathingithirie mũthingi wa ũtongoria wa Koigi ũterwo. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ 20 nĩ makuire, makĩria mangĩ makĩgurario na magana magĩikio ngono, no kwĩhotha kwa Akenya hĩndĩ ĩyo gwatũmire President Daniel Moi ororohie ngoro na agĩtĩkĩria ciama nyingĩ itua rĩrĩa rĩacenjirie kaimana kĩharo gĩa ũteti wa Kenya. There was the attempted formation of a political party which was Kenya African Socialist Alliance in June, and that brought Jaramogi Oginga Odinga into isolation, or rather house arrest, George Anyona into detention, and I was spared because I had just come from prison in 1980. Miaka-inĩ ya 80 Kenya yarikĩte mũtondo-inĩ wa ũtongoria wa Koigi ũterwo rungu rwa kĩama kĩmwe gĩa KANU kĩrĩa kĩagitĩrĩtwo nĩ gĩcibaũ kĩarĩ ngumo gĩa Section 2A. Section 2A yagathĩkirwo thutha wa igeria rĩa kũhagũra thirikari ya Moi mwaka-inĩ wa 1982 na yarĩ njĩra ya President Moi gũthiminda ũtongoria wake na gũcambicũra mũng'ethanĩro ũrĩa wageragia kwĩyũmba kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ũtongoria wake. Mũng'ethanĩro wagiritanagio na mahĩtia ma kũgeria kũhagũra thirikari, nayo economy yatunyĩtwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na mathirĩ. Mawaganu maya maragĩrĩrio na mĩheho nĩ gĩcunjĩ gĩa ateti, athomi, mawakiri, atongoria a ndini na arutwo a university. Hĩndĩ ĩyo mũng'ethanĩro kana meciria mena ũtiganu na mathirikari nĩ maũndũ matahiyũkagio na ũhũthũ, na arĩa mageria thirikari mang'ethanagĩrwo nao norũrũ, na mũthia-inĩ aingĩ magĩikio ngono, makĩgurario, makĩũragwo, na angĩ nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. No mĩheho ya mũng'ethanĩro yaheirwo kayũ rĩrĩa Kenneth Matiba na Charles Rufia, arĩa na hau kabere marĩ athiriti a President Moi, maiyũkirie mũrũri wa gwĩtia ciama nyingĩ na kũria Kenya ĩcoke barabara-inĩ ya democracy. Maikirio ngono orĩo, na haha nĩho marakara ma Akenya matuthũkire na mũcemanio mũnene ũgĩtio Kamũkũnji, kĩharo kĩrĩa kĩarĩ rũri rwa ũteti wa mũng'ethanĩro.
Tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 ikinya ria ucamba rigitacukio ni ateti aria moigaga ati Kenya yari njerere kuhimbiria uteti wa ciama nyingi. Akenya mari marurungane nginya kiharo-ini gia Kamukunji kuonania nyota wao wa ciama nyingi no tongoria mwega. Muthenya ucio Nairobi yahanaga ta kambe ya maabitha a borithi ni uria maititwo na watho wa ati matigirire mururungano kana mucemanio o wothe ndunatabanio. Mwarahuko wa Sabasaba wahanite ta wathatio ni borithi mambikite migiko barabara-ini ciothe cia kuingira kiharo-ini gia Kamukunji na kundu kungi gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi. Riria ikundi cia andu ciageririe kugomana gatagati-ini ka mucii munene nirio biringi yahuhirwo na borithi makiambiriria mung'ethaniro na kuhamurithia muingi makihuthira ndogo ya guita maithori, thimbo, rithathi na gatagati-ini ka maundu maya mothe ikuo na nguraro cikiumira. Andu aingi maikirio ngono na magitwarwo ceceni-ini itiganite cia borithi na angi magitwarwo thero-ini cia kuhahamwo cia nyumba ya Nyayo. Thutha wa thirikari kuhuthira hinya mukiru guthatia mururungano na mucemanio wa Sabasaba, Matiba na Rufia matiarekereirio na haha niho gutuikaga eri matungirio iherithia riria riacokire gucenjia miturire yao. Ithe wa Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga na atongoria angĩ nĩmaikirio ngono na mũngũrũrio wa kũhĩtana na bangi a mũcemanio ũyũ ũkĩambĩrĩria, no ũndũ ũmwe ndwahithĩkaga. Moimĩrĩra ma Sabasaba mathingithirie na makĩguoyohia thirikari ya Moi. Ũhotani wa mbere wa muthenya ũyũ nĩ atĩ haha niho guoya wa Akenya na Moi wathirĩire. Ũrũrũ ũrĩa borithi matungirie Akenya wonekanire thĩ handũ ya Roma no weheririe guoya ũkĩrehe marakara. Ũhotani ũngĩ warĩ kũnyitithania atongoria a mũng'ethanĩro. Ona angĩkorwo nĩ macokire kwahũkana thutha-inĩ, haha niho mĩhehu yothe ya mũng'ethanĩro yanyitanĩire na gũthugunda mũrũgamo ũmwe wa gwĩtia mogarũrũku. No kwarĩ na ũhotani igũrũ rĩa kĩrũgamo gĩa Kenya gatagati-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Sabasaba nĩyo yaumbũranirie ũrũrũ wa thirikari ya Moi na Kenya ĩkĩamũkwo nĩ mabũrũri mangĩ na njĩra ya kũimwo ngombo na ũteithio ũrĩa yendaga. Igũrũ rĩa ũguo, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ cikiumbũka na nyũmba cia mohoro ikĩgĩa kayũ ga kũiga rekondi ya wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Good morning. No gatagati-inĩ ka ũhotani ũyũ no kwarĩ na igũtha. Andũ aingĩ nĩ makuire na angĩ makĩgurario na gũtirĩ umithio wĩkĩene macokire kuona thutha ũcio wĩyathi ũrĩa mahũranagĩra ũgĩkũngũĩrwo nĩ andũ arĩa mameroragĩra marĩ ngĩrĩrĩba-inĩ. Wa kerĩ, haha niho mĩhaka ya ndũrĩrĩ na icigo yathimindĩirwo kuona ciama nyingĩ ciathondekirwo na citũire cithondekagwo na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na icigo, noguo mathabu ma ũteti makĩambĩrĩria kwarĩrwo kũringana na ciama ici, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũire gĩcuhĩrĩire Kenya nginya ũmũthĩ. And I warned at that time that in Africa we are having problems of ethnicity. People did not listen to me. They thought I was clinging to one party and that I was a dictator. I was not a dictator. I was saying exactly the fears of the people. No na makiria mwarahuko wa Sabasaba ni ũndũ warĩ na igũtha inene kũrĩ ikonomi ya bũrũri. Kenya yamũkirwo ũndũ wacũngĩrĩirie Akenya magũmĩrwo na njĩra nene nĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Mũrĩrĩmbũko wa Sabasaba ona wathatio ndwateire ũrugarĩ. Wathire na mbere na kũrĩrĩmbũka na thĩiniĩ na President Daniel Moi ndarĩ na wĩki o tiga kũharũrũka na Dithemba ya tarĩki 10 mwaka wa 1991, mwaka ũmwe na mĩeri 5 thutha wa mwarahuko wa Sabasaba, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutire gĩikaro-inĩ kĩa mbunge agĩtĩkĩra Section 2A ĩcenjio na Kenya ĩgĩtuĩka bũrũri wa ciama nyingĩ cia ũteti.
muthenya wa Sabasaba wacokire gukuruhanio na ndumiriri mirurungano na micemanio ya mung'ethaniro wa thirikari iria iri gite-ini. Wa muhiano, Raila Odinga anahuthira muthenya uyu gukinyia ndumiriri ya kuruta thirikari cia President Uhuru Kenyatta na William Ruto mahetia. Kwanza, gharama ya maisha irudi chini. Pili, sawa ipunguliwe. Tatu, wawakilishi wa vyama vyetu vyote kama Jubilee, Wiper, DAP na ODM. Wengine wakienda kwa bunge kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Wengine wamekubali wenyewe waliwanunua. Wewe bwenyenye ya kununua helikopta. Helikopta sio kila mtu anaweza, hata mimi siwezi. Ni wale tu wako na pesa ya hali ya juu, na wengi Kenya iko wengi wamenunua. Wanasiasa ukiwauliza biashara gani wanafanya hawawezi wakakuelezea. Hiyo ni pesa yako. Muthenya uyu ukoragwo uri wa bata o atiriria wa kuhiriria ona gutari na mihango o yothe bangitwo ni mung'ethaniro. Thirikari ikoragwo etegete matu gutigirira ati gutiri undu waumira ungikwiriria wa mwaka wa 1990. Woni ni mugayukanu iguru ria uhotani wa mwarahuko wa Sabasaba, no uthingatithia wa ihoto cia kururungana, kwiyaria na gwikuruhania na kiama kiria mundu eyendera ni undu uria wariheirwo ni thakame ya Akenya mwarahuko-ini wa Sabasaba. What you are talking around today was it implemented? It was implemented but corrupted, stolen by a few greedy people who want to use Harambee to buy the voters, who use the Harambee to buy churches. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Egio Waweru ni utucokia na thutha na utumenyithia uria Sabasaba yahanaga miaka 35 mihituku. Thiuko kana muthenya ucio wa Sabasaba wakongwirwo ringi muthenya wa rucio wa Jumatatu. Kugena kwa atongoria kaunti-ini ya Nairobi ni makomithitie wanangiki uria ukoretwo ukioneka hindi ya mirurungano. Atongoria magithingata andu ethi matiganirie mirurungano na methe njirege ya gukorwo magiikia makaya mao, akiuga ati mirurungano ni itonyereirwo ni ateti. Wakenya tabaki wa Kenya, na lazima sisi kama Wakenya tujipende. Tusipojipenda tutachoma nchi yetu, na kuchoma nchi yetu ni mara moja, kuijenga tena itakuwa ni ngumu. So tunahitaji kesho polisi wajibuke kwa kwamba kuchunga mali ya wafanyabiashara. For those that will exercise their rights tomorrow, right? The headlines that are trying to steer more division, right? Which I've called the media out for that, right? Are not going to help this country. I know that there's also, from the messages that I've gotten, I know that there's a lot of people that are funding this kind of movements in our country from outside. It's taken a political turn. Politicians are infiltrating what was your movement last year. It no longer has a Gen Z face. It no longer has a youth face of this country. It is a competition that has all the political connotation in it. Big battle is coming in 2027. Go out there. When we are registering as voters, go out there and register to vote. That is where the main battle will be. It will not be found in the streets. Lakini cha muhimu ni kuweka meza wazi, kukaribisha kila mtu, tuweze kuweka maoni ya kila mtu kwa upamoja ili tuweze kupata mwelekeo wa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Hatungetaka Kenya ibadilike iwe kama Sudan. Hatungetaka Kenya iwe kama Haiti. Hatungetaka Kenya iwe kama Somalia. Kugena kuo muige kore thiini wa kaunti ya Kirinyaga na makiria arimi ni morite gukorwo makiingira thiini wa thathaiti itiganite cia urimi niguo mahote gwikuria. Itana riri rikitio riri kuri na thathaiti makiria 126 thiini wa kaunti ya Kirinyaga iria iteithitie arimi gukorwo makiendia indo ciao
na gukorwo makigunĩka na mbeca kumana na ũrĩmi ũcio. Boni Thuku ni anatarĩria igũrũ rĩa ritana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Wanaandamana mbele na waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika. Nĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa kũngũĩra thathaitĩ thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũnini wa gavana wa Cira wa Gĩthanda na kũrehe hamwe thathaitĩ igana rĩmwe rĩa 26 kũrĩa sako iria ciĩkĩte wega itugĩtwo. Kũringana na Gĩthanda, kaunti ya Kirinyaga ina thathaitĩ igana rĩmwe rĩa 26 na iria ihotithĩtie arĩmi gwĩkũria na njĩra ya kwendagia magetha mao marĩ hamwe na kũrĩa marahota kwĩgĩra mbeca. Huko Kirinyaga tuna cooperatives igana rĩa 126 cooperatives registered ones na harisho members ni makiria over 300,000 members na ni teithĩtie mũno tondũ andũ 1,223 nio maandĩkĩtwo directly no andũ marateithĩka ni andũ ingĩ mũno tondũ tuna andũ thousands marateithĩka directly na indirectly from cooperative movement, you know. Gĩthanda akiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ihotete kũhũra njeki arĩmi na njĩra ya gũthundũra thathaitĩ wodi-inĩ ciothe 20 na iria iteithĩtie arĩmi mambĩrĩria gwĩkũria, rĩu akĩũria arĩmi kũingĩra thathaitĩ-inĩ. Thirikari ya Kirinyaga nĩ inyitanĩire mũno na cooperative society iria twĩna cio gũkũ nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere, na ikĩo ũrona gavana witũ maũndũ mothe mahutania na cooperative society nĩ akorwo akĩmarũmĩrĩra mũno. Harĩ mĩeke ya mawĩra, Gĩthanda augĩte atĩ thathaitĩ ici nĩ ikoretwo irĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ riboti ĩyo. Kũgena kuo kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kuunanĩra njũng'wa na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari yake mahĩtia nĩguo methe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri. Oho athuri aya no marutĩte mahĩtia ikinya rĩa President Ruto rĩa gwaka kanitha mũnene thĩinĩ wa thingira wa Iregi, tũrĩa Moses Gige aratarĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩbũrũri wa kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩwe Wachira wa Kĩago. Athuri aya nĩ morĩtie thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ maragerera ta wagi wa mawĩra, na oho kunanĩra njũng'wa na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũtetia wathani mũru wa President William Ruto na nĩgetha kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ. Bũrũri warũĩirwo ũgĩethwo wĩyathi na ikuũ na thakame, na tukwenda kwĩra thirikari ithuĩ tũtigũcoka hau rĩngĩ. Mahĩtia marĩa manene mũno tuonete nĩ kũragĩrwo ciana, na gũtirĩ bũrũri ũngĩtuĩka ũmũthĩ agathagwo na mĩcinga, bũrũri wathagwo na kũiguana, na tũingĩcoka handũ arĩa mũmbemberwo atũtwarĩte. Koguo nĩ tũkinyĩte handũ tũkarakara mũno nĩ kuona ũrĩa ciana citũ ikuĩte. Tukwenda kwĩra atongoria aitũ othe bũrũri ũyũ no maũcina nĩguo tuona maũroretie mambĩrĩrie gwĩciria othe arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa matarĩ, tũfikire meciria ũrĩa mangĩikara thĩ macire, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũrona nĩ tuona hagũkinya handũ kũringana na ũrĩa marakarĩtie ciana ici ciaragwo bũrũri ũyũ no macine. Makĩaria marĩ mwena wa Rwaka, Kiambu, athuri aya maugĩte wona thirikari yaremwo kũnina mathĩna ma mbeũ njĩthĩ na kũhoreria marakara mao, bũrũri waya kũrika thĩinĩ wa mũtondo wa mbara na ngahĩha ta mabũrũri ma Somalia na Haiti. Bũrũri witũ tigai gũtũragĩra ciana. Andũ aya nĩ arĩ na ariũ a nyũkwa, nĩ brothers na sisters cianyu, tigai kũmoraga. Kũrĩ DCI na NIS tigai gwathĩkĩra mawatho matarĩ gatiba-inĩ. Tiko nĩ ciana ici tairĩndĩ twathomithirie ciana na nĩ ciĩ gwetha haki yao. Nĩ ũru mũno mathiĩ gwetha haki yao mũgeciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmoraga. Na ithuĩ ũrĩa tũĩ ciana icio nĩ tũcirorete ta athuri, na ũrĩa irathiĩ gwetha haki yao nĩ tũramenya iretha ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeũ njĩthĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ na athuri aya magĩkũmithia thirikari nĩ kwaga gũtacũkĩria makinya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthararia mĩrũrũngano ya thayũ, na oho magĩũkĩrĩra mũmbunge mũtumia wa Nairobi Esther Passaris nĩ gũthagathaga ndereti ya kũhotomia mĩrũrũngano. Makoretwo makĩrĩha ayuthi
Waria turarwirira maithero wira no marakorwo makiheo mbeca nini no maoka makaia o indo iria citurite ciethetwo ni aciari o aitu aciari o wao. Koguo umuthi tukite kuga tugithi na mbere tondu maundu maya maitu matie mararugama tukahoya tutigetikire gutumika tuhote gwita thirikari tumere mathikiririe mbeu njithi tondu matangithikiriria mbeu njithi na ni ithu ingi no magiethiria andu angi gugiatha kana meathe enyewe tondu ithuĩ ta atumia Agĩkũyũ nĩ tũraigua ũndũ rĩrĩa tũraigua o kanitha acinwo nĩ ciana citũ ciacina, borithi acinwo nĩ anake Agĩkũyũ macina, gweka kaũndũ koru nĩ anake Agĩkũyũ meka. Ciana ici citũ cia Agĩkũyũ rĩ mũrenda cigwĩti cia Kenya na iciarĩtwo gũkũ na itirĩ na apology gũciarwo cirĩ Agĩkũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you muno Moses nä riboti yo toba twikire ukinya hau tukinyite wona twacokererie tugutware kuri iharo-ini umenya kou nakuo uria maundu maregaria. Tukumenyithia iharo-ini uria maundu maikaire. Nyina wa uria wari muthaki wa Harambee Stars na timu ya Inter Milan ya Italy McDonald Mariga niwe Mildred Wanyama uria wakuire ciumia ithatu hituku thutha andu aria ihinda inini ni arathikirwo muthenya wa ira itura-ini ria Soi guku thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Na hindi ya gikuo giake Mildred arari na ukuru wa miaka 78 na tiga Mariga uria niwe munini wa president wa kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF. Mildred arari nyina wa Victor Wanyama uria wari captain wa timu ya Harambee Stars na muthaki wa Tottenham Hotspur ya kuria bururi-ini wa Ngeretha udumwe na Sylvester Wanyama na Thomas Wanyama aria nao mathakite mubira wa maguru guku bururi-ini. Ciana ciake ni imorahite ni gukorwo akinyitira iheo ciao cia uthaki wa mubira. Hapo ndio niliona pia maombi ya mama inafanyika vizuri sana. Nikienda Italy hapo naye ndugu yangu mdogo pia akaitwa Belgium. Sasa tuko separated. Na hapo pia tukaita mama, tukaishi na mama pia kidogo huko. Na hapo ndo kutoka hapo Parma nikaenda Inter na tukaanza kucheza Champions League. Na hapo ndo mama akasema unakumbuka ile maombi ya kitambo? Ndio hii na niko sure mtashinda hiki kombe. Tuliishi vizuri sana na mama alituweka tuishi kama familia. Kwa hivyo kile naweza sema ni mama aende na amani na Mungu ampokee. He will continue with the legacy of what she started. Nimepata ujumbe mingi sana from all over the world for the people she supported. I'm here to only pass what I've heard and what I've witnessed. Sikumjua sana. And the only thing we can do now is one, continue with that legacy. Do something good for somebody else in her honor. And the other thing is continue praying for her and pray for the family. Arohuruko horo maito Mildred. Kugina kwa timu ya Kenya ya iritu ya muthako wa volleyball ya athaki aria mari na wathe wa maguru ni irateire ngucanio ya kere na seti ithatu gwa kivugo kuri timu ya Rwanda mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kia Afrika iria irathi na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rwanda irakorirwo kiandĩkithio hotani wa 25 gwa 13 harĩ seti ya mbere iragia point 25 gwa 16 harĩ seti ya keri mbere ya kwĩgwatĩra point 25 kwa 18 harĩ seti ya gatatu. Harĩ ngucanio ya mbere Kenya irahotirwo na seti oro ithatu gwa kibugo cia point 25 gwa 15 ingĩ ya keri ya 25 gwa 15 na harĩ seti ya gatatu irahotwo na point 25 kwa 20. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Kenya nĩ ĩgwatĩire tigiti wa gũthiĩ na mbere na mbĩtĩka iria igakorwo igĩtabanio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ. Everything we have worked all our departments well. Rwanda team also prepared well for us. They knew we are not. So we are coming here to continue our development for my team, and I think my team is already grow up, and we have more experienced players. Auneo tukurekeria mohoro maitu ma Inooro miaraho twagũcokire ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro mangĩota mũtugo gũkũmamũkĩra ona cihanda
thaa imwe na thaa ithatu mothe ni muthenya wake ni muthenya wa tafarira ya Kiririmbi na ageni aria meku muthenya wa Njikumuhia ni mujumbe wa Kibibiri Veronica Maina, seneta wa Kwamuro Kabando wa Kabando ni wakiri na mubunge wa tene wa gicigo kia bunge kia Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri na wakiri Paul Mwangi. Yana miaraho miega uguterefo ithaa riu ni wa Rwa Nyambura hamwe na wa Karura wa Nyeto na ni nditagwo Muriuki wa Mucoki. Yana miaraho miega.